Mũhuro wa kĩ rĩu mahĩtia marĩa mũngĩrwo ma Pastor Ben nĩ mũigue nĩ arathire na roketi, arathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Uranus kana Neptune kana Pluto. Hĩndĩ ĩyo mũkenda kũmenya mũno nĩkĩ ndĩrekaga thĩ cia kĩ eclipse iria ingĩ, no maũndũ marĩa ingĩka no marĩa nĩ inyuĩ mwĩkaga atĩa mabiũ. Thaa ici twarie ma na ndina ũru, ndikwenda kwaria na ũru, no reke njũrie kĩũria kĩmwe. Inyuĩ mũrũgamĩte gũkũ, toya guoko we ũterĩga kwĩhia, oya guoko we ũterĩga kwĩhia, we nginya kwĩ we nginya kuoya guoko kũu nĩ mehia. Mũndũ ũterĩga kwĩhia nĩ oe guoko ũguo, nĩgetha mũndũ ũcio oke ndĩmũrathe athiĩ matu-inĩ, tondũ abatiĩ gũikara kũndũ kũrĩkũ. Bwana asiwe sana. Magikũinĩra Ngai nĩkuo gwa kũhe mbeca. Ona pastor wanyu akũhoera no arĩkũhe mbeca, na nĩ mũĩ kwa Eid tũtiheagwo mbeca ta makanitha maya mangĩ. Gwitũ tũheagwo tigiti nĩ athuri a kanitha, no tũrĩ atongu tũgakira. We nĩkĩo ũranĩkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ twĩrutagĩra wĩra na moko maya maitũ. Ngai aromũrathima, Ngai wa muoyo aromũririkana o ũguo mwaririkana ũgakuũmĩrĩria magici ona e harĩa top. Wega wa andũ arĩa me thĩna na ithuĩ, matihũraga kĩndũ gĩtoĩkaine, matihũraga mũndũ ũtarĩ igũrũ, na hĩndĩ yothe ũkaringwo nĩ mũndũ ũmenye arakũringa wĩ igũrũ na arahota gũkũringa tondũ eni. Na inyuĩ aini, ndĩmũkanie, tigai gũcokanĩria na mũndũ. Gũkira nĩ thimbũ ĩtarĩ yacongwo nĩ mũndũ. Don't revenge, kirai, reke ũrĩa era kĩrĩndĩ gĩikare gĩkũĩ atĩa. Ta rĩu Joyce nĩ gũtuma ũtumaga wacambio, he mũndũ wagĩra macini nduka-inĩ yaku tondũ nĩ wacambio. Kwĩ mũndũ ũratunyire rĩngi na wĩra wake wa kwendia mĩgũnda. Sir James ũkũ mũndũ mweheretie Azimio ĩtwara thũkũma Azimio. Niĩ kũnjambia nĩ kwanjeheria he baba noga kwanjeheria noga ngari ĩno yakwa yerwo ĩgerage mũgũnda. Ngai witũ aromũrathima. Arĩa makũhinyagĩrĩria makoragwo marĩ ahinyĩrĩrĩku. Ndĩrenda tũhoere magi na tondũ ndĩna ndikonu wakwa haha, no na atungatĩri akwa nĩ moka karangu. Wĩyũmie. Wĩyũmĩtie mũno. Na baba, tũtikanatige gũthiĩ gũcaria athĩni a Ngai tũkamahoera mbia. Naguo. Na athĩni acio a Ngai mahutio, twamethera 3 mirioni magwĩkĩrĩre maguta ma 50,000 ma ngari, oya na ũthiĩ ta hiti, tondũ ndũracokerio wega nĩ kwaga gwĩka wega. Bwana asiwe sana. Eni ta rĩu ira ndĩrethagĩra kana karwaru ngoro nĩma rĩu marenda ndige wĩra ũcio wa gũteithia thĩni ma na nĩguo ma. Bwana asiwe sana. Twenda kũhoera magi. Turia maru, ũmũthĩ wĩna nguo njega. Nĩ wega Ngai. Bwana asifiwe sana. This is our daughter in the church and we love her so much. He ũndũ ũmwe nderuta. Ona ũngĩmenwo nĩ andũ othe, aciari aku no magoka. Ndona aciari a magi haha ndaigua wega mũno. Atĩ ona ũngĩmenwo na kũu, he handũ wetereirwo nĩ moko ma gũkũhĩmbĩria. Sir James, ũngĩmenwo, mũciĩ wetereirwo nĩ ihĩĩ ciaku. Cikwĩra, "Baba, ruta iratũ, rehe thogithi." Na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ũrĩa aragũcambia ena gũkũ majengo, ona mbĩa itingĩikara gwake nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu akorire mũtumia warĩ mwĩhia, Nĩ wega nĩ kũ akorire mũtumia anĩkĩtwo na akaigwo mbere ya andũ, no mũndũrũme akahithanio nĩ arũme arĩa mamũĩ wega. Jesu akinya akĩonera mũtumia ũcio mũhera. Aini, mwahũrwo, tigai gũteng'era social media, teng'erai mũtharaba-inĩ, hau nĩho harĩ hinya mũingĩ. Amen. Ndĩrenda mũke mũkwĩrĩria haha, deacons, eh? Tũhoere ndungata ĩno ya Ngai. Ũyũ ona mwamũrega thĩ kanitha-inĩ, nĩ tũmwendete. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo twĩ haha nĩ ũndũ wake ta atungatĩri ake. Amen. Ndĩrenda mwĩtĩkĩre tũtambũrũkĩrie magici moko, na tafadhali andũ arĩa mwĩ gũkũ mũririkanage aini mahoya-inĩ o ũrĩa mũmaririkanaga mũcene-inĩ. Na mwatwanĩka Mũkageria gũtwethera kĩhonia kĩa waganu witũ. Bwana asifiwe sana. Mwatwanĩka gĩtũmi gĩa atungatĩri mahunjie, mahunjagia nĩgetha macoke mete andũ mahonoke. Mwatwanĩka hau kĩanda wa post ĩyo ya gũtwanĩka, twetherei ũteithio. Tigai gũtũtiga tũcambĩte, twetherei ũrĩa tũngĩka nĩgetha tume thĩna-inĩ ũcio mwatũtiga. Let us pray. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno Mwathani, nĩ tũkwenda gũkwambararia mũno Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ ndũmba ya ihiga, harĩa atheru moragĩra makahonokera ho. Mwathani, tũkwenda kũũrĩra moko-inĩ maku. Moko-inĩ ma andũ nĩ tũthagathagĩtio mũno, moko-inĩ ma andũ nĩho tuoneire thĩna. Woririe Daudi ekwenda ũmũhũre na rũhiũ rwa njora kana ng'aragu, agĩkwĩra ekwenda kũgwa moko-inĩ maku, tondũ moko-inĩ macio nĩmo marĩ tha. Moko-inĩ macio nĩmo tũkwenda kũneana Magi, na tũrenda kũmũneana moko-inĩ macio maku Mwathani, tũtekũrũĩrĩra waganu wake kana mahĩtia make. Oka moko-inĩ maku nĩ ũkũmenya ũrĩa wĩkaga na ehia. Nĩ atuĩtwo mwĩhia na tũkaneo e mwaganu, na tondũ Mwathani wokire nĩ ũndũ wa andũ acio, amũkĩra ndungata yaku nĩgetha ũmũtungate. Nĩ tũkwenda kũmwĩtĩria hinya. Oh yes. Nĩ tũkwenda kũmwĩtĩria hinya Mwathani, Oh yes, Jesus. ũrĩa umanaga na kũrĩ we, Oh yes. ũrĩa eraga andũ aku makaigua ngoro ciahona, ĩra ngoro yake. Oh yes, Jesus. Ũrĩa eraga andũ aku Mwathani magacokwo nĩ thayũ, onake mũrehere thayũ. Oh yes, Jesus. Rĩrĩa wacemanirie na mũtumia mwĩhia, woririe ũrĩa ũtarĩ wehia oe guoko igũrũ oe ihiga mũgũthe. Nĩ tũkwenda kũneana mũndũ ũyũ moko-inĩ maku, Oh yes. tondũ twĩ thĩ ĩrĩa waigire waganu, ona ithuĩ no tũwĩhagio tũiguĩre. Oh yes. Moko marĩa mothe matambũrũkĩtio nĩgetha mokĩrĩre wĩra ũrĩa Magi arutaga wa gũkũgoca, Oh yes. romagondora Mwathani. In the name of Jesus. Maitho mothe ma nduma marĩa matũmĩtwo macũthĩrĩrie kuonekaga downfall yake marogĩa gũtumuma. Oh yes. Nĩ kũrĩ ndungata ihũranĩirio hamwe nake na igekĩrwo nguraro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko marauga we nĩ wohaga nguraro na ũkahonia andũ arĩa arwaru. Honia andũ acio hamwe na Magi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twakũnengera wĩini wa Magi, na tondũ ndainagĩra mũndũ, ainagĩra we, wĩgocithie na mũirĩtu ũyũ. Mwathani, we nĩwe arũmbũyagia ũtukũ na mũthenya, na nĩ ũkenagio nĩ andũ arĩa matindagĩrĩra ndeto ciaku. We nĩ ũtindagĩrĩra ciao, tindĩrĩra cioyũ. Nĩngwenda kũrathimithia andũ aya othe mokire nĩgetha matuĩke kĩrathimo harĩ Magi. Mwathani, ũkĩrathima andũ arĩa angĩ, ndũkahetũke andũ aya. Mũndũ ũkwĩrirĩirie Mwathani, muonekanĩre harĩa mũndũ etereire. Ngai, ũka rigicĩria maũndũ mao o ũguo maikara ũndũ-inĩ wa Magi, onawe ikara maũndũ-inĩ mao, tindĩrĩra maũndũ mao. Maithori marĩa manarĩrwo nĩ andũ aya, Ngai ũromagiria. Hamwe na Magi nĩ ngwenda gũturanĩra aini. Ngai, rĩu nĩ kĩmera kĩao gĩa kũnyarirwo. Ũyũ ti ũndũ mwerũ, ona andũ aku nĩ manyaririrwo maandĩko-inĩ. Rũgama ũhumbĩre ndungata ciaku. Rũgama Mwathani ũgitĩre wĩini wao. Rũgama Mwathani ũkunĩke kĩheo kĩao. Rũgama Mwathani ũrũĩrĩre ministry ciao itikagwe. Wĩ muoyo Mwathani, itikagwe. Wĩna hinya Ngai, itikagwe. Wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Andũ no moneke ta marĩ anene, no mwena witũ wa ũrĩo nĩ ũkũgwa 1,000 na mwena wa ũmotho nĩ gũkũgwa 10,000, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũtungatagĩra. Nĩ twarathima Magi na rũciaro rwake, twarathima Magi na famĩlĩ ciao. Maũndũ-inĩ marĩa ũkũmwerekeria, she is blessed and not cursed. Rĩu nĩ twamũrathima in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Arĩa marakũruma Magi, marakũruma mena makeup, marakũruma wĩna makeup, ona ithuĩ maguta maya tũgũgũitĩrĩria tũtekwenda kũmenya ũrĩa gwĩka. Hinya ũrĩa ũkoragwo haha, ona Magi nĩ aũĩ kanitha witũ twĩtĩkĩtie maĩ matheru, mwaki mũtheru na maguta matheru. Magi, wĩitĩkangi wa maguta nĩguo njerũ aratwĩrire nĩ ũninaga ũkombo mũciĩ. Wĩitĩkangi wa maguta Nĩ ũninaga gĩconoko mũciĩ. Maguta maya marokwĩrĩra gĩconoko. Wathiĩ mbere ya Ngai kũmũne waganu waku, awamũkagĩre agagũtua mũthingu, tondũ nowe wĩ hinya wa gwĩka andũ ũguo. Andũ ona mangĩ comment andũ 40,000 matingĩgũtua mũthingu. Ngai nĩwe ũtuaga mũndũ mũthingu. Nĩ tondũ wa maguta maya maya marokwaragĩrĩria, marokũrũagĩrĩra, marokũhingũragĩra njĩra, maromemenderaga thũ ciaku. Harĩa ũgathiĩ wage njĩra, ũkahingũrĩrwo nĩ maguta maya. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Rũgama mai. Amen. Wĩitĩkangi wa maguta ũninaga ũkĩa mũciĩ na ũkombo. Ũkai deacons. O mũndũ agwete rĩtwa rĩake na kũrĩa atungataga, tũrathime mwana ũyũ nĩgetha nyinũke ngakome nĩ ũndũ wa kũũkĩra rũciũ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Ngai anenehe. Wakorwo ndũrĩ na guoko njĩka ũũ. Mwathani aromũrathima na mwĩke maũndũ manene. Pastor Ben na aini arĩa othe mokĩte igongona-inĩ rĩrĩ nĩgetha kũhumba magici riri. No wega kũririkana atĩ maandĩko marĩ thĩinĩ wa Mathayo 5 na kamũhari ga 17. Atĩ Bibilia Ngai yugaga atĩrĩrĩ, atĩ gũtirĩ watho ũgũka mwerũ tiga ũrĩa warĩ kuo tene. Mwathani Ngai anenehe. Amen. Ti inyuĩ a mbere kũrumwo aini, ti inyuĩ a mbere gũũkĩrĩrwo, ti inyuĩ a mbere gũcambio, no Ngai wanyu no arĩrũgamaga. Mwathani Ngai anenehe mũno. Amen. Koguo Mwathani amwĩke wega. Njũkĩte na gĩtĩo kĩa magici, nĩ mũcirika witũ kũrĩa kanitha witũ wa Ruiru, na tũkĩte as a team nĩgetha tũmũnyitĩrĩre ahote gũthiĩ to the next level nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Njĩtagwo mũtungatĩri Simon Mwangi. Ũrĩrai mũtungatĩri Mwangi Simon Rũĩ. Aothe nĩ atungatĩri a AIPCA. Getha mũkĩona nĩ twendete magi. Ona magi ũngĩmenwo mũno na gũkũ nja, ũka kũrĩa tũkwendete. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Ngai arogocwo. Njĩtagwo Deacon Sami. Nĩ ithuĩ tũtungataga our sister gũkũ Ruiru town. No nĩ ngwenda gũkwĩra kaũndũ kamwe magi. Andũ marie, ndũkamecirie ona ndũkatindanĩrie ũhoro wao. No Ngai aria, that's the point. Don't mind about people, mind about what God says about you. Rĩu amwe arokũrathima na agwĩke wega. Amen. Thank you. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Dani Mbũrũ, Kristo wa Ngai naniĩ tũrĩ ndũgũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Tũgĩũkĩte nĩgetha tũnyitĩrĩre mũini ũyũ witũ ũgwĩtwo Magici. Ndungataga na kĩũngano gĩkĩ gitũ kĩa AIPCA kũrĩa Gĩthũrai. Ngwenda kwĩra Magi na kũmũmĩrĩria atĩ Jesu nĩ augire kiugo kĩa Ngai kĩmwe tu nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo, kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai. Arogocwo Mwathani. Nakuo kanua ke mata gatigiaga wa gwĩka atĩa? Agũkiuga Bwana Yesu asifiwe. Koguo ngwenda ũmakio nĩ ciugo iria ciumĩte kanua-inĩ ka Ngai no ti koini-inĩ ka andũ. Ngai ũmwe akũrathime na agwĩke wega na athiĩ na mbere na gũkuongerera thĩinĩ wa your ministry. May God bless you so much. Bwana Yesu asifiwe. Njora guoko ũguo akorwo nĩ wendete Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Mũkũngeithĩka? Bwana Yesu asifiwe. We ameni njega. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Stanley, Kristo wa Ngai nĩ anyendete. Ngatũra ndĩmwendete mũno tondũ nĩ ndĩriragĩria gũthiĩ mũciĩ wa igũrũ. Magi, tũkwendete mũno na nĩkĩo tũkire gũkũ ta kanitha. We love you as a church. Lakini wa kanitha witũ kũrĩa tũtungataga. Tũkire gũkwĩra nĩ tũkwendete mũno. Kwenda gũkwĩra o kiugo kĩmwe tu atĩ andũ arĩa Ngai witũ etongoreirie matihotagwo. Na Ngai athiĩ na mbere na kuongerera ũtheri njata ĩrĩa agwĩkĩrire. God bless you so much. Ũkahaha Magi. Ndĩrenda nĩgetha andũ aya maroya video tondũ nĩ mũgwĩkĩra online nĩgetha rũciũ kuoneke cia gũpostwo ũrĩa Magi aranyitanyitagwo nĩ arũme igongona-inĩ rĩake. Amen. Kaũndũ kau gatikanariganĩre ũrĩa Magi aranyitanyitagwo nĩ kĩ? Hey, Pastor. Nĩ arũme igongona-inĩ rĩake. Mũkũrinũ arũgamĩte thutha wao. Ĩĩ. Na Magi aranyitanyitagwo nĩ arũme, mũkũrinũ arũgamĩte thutha wa kĩ? Rĩu niĩ Magi tondũ ndĩ pastor waku na nĩ ngwendete mũno. Ndikaire wega kĩmũko ndĩrarĩ mũrwaru. Ndĩ ndiraiguaga mwĩrĩ ũru. Papasi no nganjokereirie. Icoke. Ndicokereirie. Hamwe na jeshi ĩno yakwa ya Kengei Live. Kengei Live wasimami. Timu ĩyo ĩtagwo Kengei Live, cio marutaga wĩra gwakwa na tũgayanaga nao mũcara wakwa wa gwaka meme, tondũ gwakĩria mũndũ ũngĩ mũcumaa ndũkahoria waku. Na kanitha wakwa wa cathedral, ta rũgamai andũ arĩa tũthomaga nao cathedral, kwĩna nginya acirika a cathedral gũkũ me. Eh? Na haha hena angĩ acirika akwa a online, guoko igũrũ. Ta rora ũrĩa tũkwendete. Rĩu Pastor Ben nĩ agũkũhe ciringi 50,000 nĩgetha ũroke studio ũkaine. Na wiki ĩno ĩngĩ mbeca icio ndakũhe, ũ make sure 5,000 wathiĩ kũina, ndũkandehere gĩcunjĩ. Ndĩna mbia, nĩkĩo ndĩrakũhe ũthiĩ studio wĩinĩre Ngai rwĩmbo mena korambo na Sir James. Ndũkarekererio arĩhe studio wika, mũrĩhe inyuerĩ, tondũ mũrĩ aguraria inyuerĩ anĩkwo wenzangu. May God bless you, na Ngai aromwĩka maũndũ mega. Amen, amen. Tuhurire Pastor Ben rũhĩ wega. Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, nĩgetha tũrũinĩ oro rĩu. Chairman, o rĩu, o rĩu, chairman wa kanitha witũ wa Idi, chairman wa Idi ya Ruiru, wĩkũ? Chairman. Ah, ũka chairman ũtũhe mbeca nĩgetha chairman kanitha-inĩ witũ nĩ arĩ uge ona mũkĩhũrwo mbica haha. Ĩĩ, chairman, karibu sana. Hũra mbica ĩyo, mũndũ wa kamera. Ũra magina arũme. Pastor Ben. Rĩu nĩgetha atungatĩri nao manengere magi kĩndũ. Ũkai we, kaĩ mwagĩthiĩ. Ũkai atungatĩri aitũ rĩu. Ĩĩ, rĩu nengerai ũyũ kĩndũ. Eha chairman. Ĩni. Areke ndĩmwĩre gũkũ aini arĩa mekuo nĩ aingĩ mũno. Tarora. Chairman witũ wa kanitha witũ wa Idi wa gũkũ Ruiru onake nĩ ahe magi 30,000, ciringi 30,000. God bless you so much. Ah, abotiga nini, reke nyambe njoe ici atungatĩri. Ũkai tu. Ĩĩ, ũkai, ũkai ũmũikĩrĩrie. Ĩni, ici akĩrĩ 2,000. Ngai akũrathime. Makobi. Mũkahũrwo mbica hau noguo tũkahũrwo.